Kiongozi ni kuongoza watu wake, kiongozi ni kupeleka watu wako mahali panafaa. Na mimi nataka niseme na nimwambie Deputy President, sisi Kirinyaga tunafukuza waizi, usituletee Waiguru. Ukituletea Waiguru, hata wewe tunakupatia red card. Na nilisema juzi, Kirinyaga ikiongea watu wanajiita sijui Mount Kenya sijui nini. Raundi hii Kirinyaga si ya kuambiwa, Kirinyaga mpaka ikuwe kwa meza. Na gũtirĩ hĩndĩ Kirinyaga ĩkwarĩrĩrio, Kirinyaga nĩyo ĩkwaria na yuge ũrĩa ĩkwenda, no ti mũndũ atwĩre kana ũke ũtũbange na gwĩciria atĩ kwĩna ũndũ mangĩũka. Ĩyo UDA tũgũtembũrangana na macati kũu nginya mũmake. Ũmũthĩ ngwarĩrĩria Kĩbico kuma kĩroko thaa thita na hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu mũndũ atũtigĩirwo thirikari yambĩrĩria 2013 twanengerirwo minister wa devolution agĩthĩ no wa Kirinyaga tũtiramũĩ etagwo Waiguru. Tũtĩrathi wega igũrũ ndĩratindire mũcabara wa Deputy President kũrĩa Embu na maũndũ marĩa maratindire makĩario kũrĩa Embu matekenetie andũ ma Kirinyaga. Mwĩo nĩ mũkenetio nĩ maũndũ acio? Maũndũ acio maratindire makĩario Embu na arĩa maririo Meru matekenetie aikari ma Kirinyaga na barĩa ndĩngĩenda kuga ndĩ coordinator wa UDA. Kĩama gĩkĩ twakĩambĩrĩria gũte kĩama gĩtagwo UDA. Tũkoretwo tũkĩhũthĩra resources citũ mahinda maitũ maingĩ mũno tũgĩaka kĩama gĩatuĩka national party nginya bau twakinya. No kuna andũ mangĩ marokanĩra kĩama kĩarũgama. Alo, siku ingine walikuwa wanatuzia baba, ilikuwa tu Julai walikuwa Ndakaine Dam. Gavana wa Kirinyaga jana tulimsikia akiongea huko Embu, huko Meru akiongea akitusi PS Karanja Kibicho. Ningependa kumwambia kwa maneno mafupi, lazima aheshimu our PS. Sababu ile maendeleo tunaona katika Kirinyaga hii kutoka national government, kama sio PS Kibicho amekuwa pale, hii maendeleo hatungeona. Ni kweli wananchi wa Kirinyaga? Kwa UDA ni yetu. Sisi ndio washiriki wa UDA. Si ati ukiwa mgeni unaingia unasema wewe ndio UDA. Kirinyaga UDA ni sisi washiriki wa UDA. Na huko ni nyumbani, wewe ukiwa mgeni kuja tukuonyeshe mahali utakaa.